Garissa Road na kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩria wĩra ũyũ gatagatĩ. Maugĩte waki wa barabara ĩno wambĩrĩirie hakuhĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku na rĩu mũingĩ ũng'etheirwo nĩ ũgwati wa marima na mĩtaro, ihũba cia tĩri na mĩrigo ya mabati ĩrĩa ĩrahinga mĩhang'o ya ũkui mwena ũcio. Wangari wa Maria Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩyo. Waki wa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Mũgũga, Ngurae, Mũnyũ, Gĩthima na Kisii nginyagia barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Garissa nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia thirikari nene cia kwarahũra matũũra na kũgacĩrithia ũkui. Na hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo barabara ĩno nĩ thirikari, nĩ twetirwo mũcemanio Mũgũga na tũkĩonio barabara ũrĩa ĩgũthiĩ na tũkĩrwo ĩkwambĩrĩria Mũgũga yũke Ngurae ũrĩa yatangathirwo ĩthiĩ Mũnyũ yumire Kisii. No itanya rĩrĩ rĩtigana gũkinyanĩra na kũrĩ aikari maũndũ rĩu nĩ mũgarũ kuona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya ũkui ĩmaritũhĩire makĩria kuma rĩrĩa waki wa barabara ĩno watiganĩirio. Barabara ĩno hĩndĩ ĩrĩa yakirwo na ĩkĩoywo igũrũ ũguo nĩ twetereire na nĩ twarĩ akenu mũno tondũ barabara nĩ ĩgũthira. Nĩ yacokire barabara ĩgĩũka ĩkĩrũgama oro rĩmwe. Ithiĩ haha barabara ĩno ĩrĩa yarũgamĩire harĩa yarũgamĩire nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene wa gũkorwo kana barabara ĩno haha kwanza ona korwo maĩ makatindira haha ũguo ngari ikiũka ona itihotaga kũhĩtũka. Mendaga barabara ĩkorwo ĩ haha rĩu atĩ ĩkirirwo rami rũkũngũ rũrĩa wĩ haha ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno. Nĩ tuoririe tũkĩrwo contractor ũrĩa warĩ ho ti mũrĩhe ona kĩ, arĩhirwo nuthu na ndarĩhirwo wega nĩkĩo makuire matinga mao magĩthiĩ. Ihũba cia tĩri na kagoto kũgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ mĩtaro ĩno ya maĩ ĩrĩa ĩng'etheirie aikari ũgwati nĩmo mathĩna marĩa aikari matigĩtwo makĩgerera oro mũthenya na maroria thirikari ĩthingate ũrĩa ũhetwo kandarathi ya barabara ĩno amĩrĩkie. Ithuĩ no twende thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩho gĩtĩ-inĩ ĩtwakĩre barabara ĩno tũtungatĩrwo nĩ bara ĩyo ĩtũteithie ta aikari a Gatuanyaga. Nĩkĩo nĩ tũrenda kũria thirikari tũkoria atĩrĩrĩ twĩ ta andũ a Gatuanyaga rĩ thĩinĩ wa Kiambu Thika East nĩkĩ gĩtũmi tũtiganagĩrio nĩ thirikari maũndũ-inĩ me mothe. Angĩkorwo thirikari no yanjĩrĩrie barabara ĩcoke yeherie. Ahũri biacara matũũra-inĩ maya maugĩte biacara ciao nĩ ciambĩtie gũtharara na marĩ na guoya wa wonjoria matũũra-inĩ maya gũcoka thĩ barabara ĩno ĩngĩaga kũrĩkio na ihenya. Nĩ kũruga ndugaga niĩ ndaruga irio icio ciothe ciĩ mbawa tĩri ũgakorwo na andũ nĩ mekũremwo nĩ gũka kũrĩa. Ũrĩa warĩ mwene contract ĩno wa Interways acoke gũkũ atwĩre atĩrĩrĩ mbeca cia contract ya Gatuanyaga ahithĩte kũ. Barabara ĩno nĩ ya kilomita 17 na ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1 na muoroto warĩ ĩkorwo ĩrĩkĩte gũgĩkinya mweri-inĩ wa 5 mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na hau niho tũgũtirihĩra mũtambarũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana wa mathaa maya tũgũcemania nawe wona cihanda thaa 3 tũthiĩ na mbere kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Nĩ wega twauma haha tũraingĩra kĩrĩrĩmbĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken wa Crime. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo.